Cindano ya full typhoid. Ĩyo no ĩthecagwo kĩero na no wĩte veterinary. Very, very, very nice. Hau wagweta ũhoro wa veterinary, rĩrĩa twambe twĩkĩrie mwarimũ kidogo nĩgetha na ithuĩ twende gũkorwo tũgĩthoma nginya arĩa makĩrĩ mwena wa mũciĩ, aya nao mokĩte gũthoma. Geithania mũciĩ kana ũguo oya mageithia ũguo. Nĩ kabisa. Na ta rĩu ngwambĩrĩria nawe rĩ, we umĩte kũ na rĩtwa wĩtagwo ũ? Nĩ haha marĩtwa njĩtagwo Mũrĩithi. Nyumĩte kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. O umĩte Rware? Nyumĩte Rware. Ĩĩ. Good. Ta twĩre atĩrĩrĩ, wekora atĩa gũkũ? Ndĩkora gũkũ tondũ nĩ ngoretwo na thĩna wa tũcui. He handũ ndambukire tũcui mĩeri 6 ĩthirĩte. Nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndĩrona. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Ndĩrathiĩ ndĩrakora mũrata wakwa nake nĩ arĩithagia, nĩguo aranjĩrire gũkũ, aranjeretheire gũkũ kwa Golden Chicks. Aranjĩra gũkũ makoragwo marĩ ega, onake nĩkuo agĩraga njui ciake na mamũdelivagĩra on time. Na aranjĩra rĩu ũmũthĩ njũke ndĩna advantage atĩ nĩ kwĩna nginya gĩthomo. Kwĩna nginya gĩthomo atĩ nĩ ngũthomithio, na nĩndakena mũno tondũ nĩ ndamenya tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ itaroĩ. Na nderwo nĩ gũ cut cost. Nona ndonio ũrĩa ngũtukania irio, kĩrĩa ngũthiĩ kũgũra, nderirwo ũrĩa ngwĩka, ndĩthondekere irio ciakwa, niĩ ndĩtukania irio ciakwa ndĩ niĩ mwene. Na haha hena gĩthomo wathomithio ũhoro wa nginya ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhe ngũkũ yaku ndawa kuma ĩka ka mũthenya ũmwe, kuma gauma gũkũ na kumania na hau ũrĩa ũgũcoka gũthiĩ nayo. Gũcoka gũthiĩ nayo. Gĩthomo kĩu gĩothe mathomeire gũkũ, na koguo bata wa gũthiĩ we wĩ ta mũrĩmi gũkoragwo ũgĩthiĩ kwamũkĩra gĩthomo nĩ ũndũ ũrĩkoragwo ũgĩgũteithia atĩ wĩra ũrĩa ũraruta ndũraruta ũguo kienyeji, nĩ ũrarehe ona no ũkorwo maybe we ndũrĩ na mathaa mau maingĩ ma kũhota gũka gũikara thĩ haha, no wĩna mũruti waku wa wĩra ũrĩa ũngĩmũrehe gũkũ oke athome nĩgetha ũgakorwo wĩna ũgĩ atĩ ũkaga kwĩra thomithirie ũndũ fulani fulani fulani, nĩgetha ndũkae kugaga maybe nĩwe ũragwa kĩgeranio na ndũkĩte harĩ mũtaaramu gũka gũthoma. Na rĩu ndĩrenda kwaranĩria hamwe na Njeri nĩgetha ndaũkwo mau na mangĩ maingĩ, na tondũ nĩ nyonire aingĩra kĩũmba kĩ harĩa kĩa ngũkũ, nĩgetha onakuo njigue atĩrĩrĩ, ĩ ngũkũ icio nacio ciacoka kũciarĩrwo rĩ, kwanja rĩu nĩ ndĩramenya hau tũgũkorwo tũgĩthakĩra kĩndũ wiki ya gatandatũ kana ya kanana. Nĩ wiki ya kĩ, mwarimũ? Wiki ya kanana. Reke tũthiĩ tuone ngũkũ icio cikinyĩtie wiki ya kanana, tũmenye cirĩaga kĩ na cikĩrutaga wĩra ũrĩkũ. Thengiũ mũno. Na wagĩcoka Rware rĩ, ũngeithĩrie wa ngũkũ. Ũkamwĩra. Nĩngũmũgeithia. Very nice. Exactly. Mwĩroreri, nĩ niĩ ũrana na Njeri rĩu, reke atũtarĩrie 1 2 1 2. Njeri, gĩthomo hau nja nĩ ndatiga andũ no gũthoma marathoma. Rĩu rĩ, ũkuhĩrĩrio haha nĩgetha ũndarĩrie atĩrĩrĩ, gĩthomo gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩũka rĩ na rĩ na rĩ, nĩgetha mũrĩmi akorwo akĩmenya na bata wa gĩthomo gĩkĩ ũkoragwo wĩkĩ? Gĩthomo gĩkĩ gĩkoragwo kĩ o mũthenya. Nĩkuo tũrabundithia andũ kũrera tũcui, tondũ nĩwamenya ĩyo nĩ smart farm, nĩ farming ĩngĩkwo nginya mataũni-inĩ na ndũrakĩ need space nene. So rĩu nĩkĩo tũra make it available every day. Na hihi bata wa mũrĩmi gũkorwo agĩthoma rĩ, na lessons ciũgũo ta cigana nĩgetha mũrĩmi auge nĩ ndambĩrĩria ũrĩithia wa ngũkũ? Twĩna all everything, all the resources that you need, information, ngũkũ cikuo, na all the services. So woka watuĩka convinced, ona no ũkue tũcui. Ĩĩ, no ũthiĩ na twĩna tũcui tuothe kuma twa mũthenya ũmwe nginya twa at the point of lay, ciothe nĩ tũrendia, layers, kienyeji chicks, ciothe nĩ tũraciendia. So kĩmiti no ũrĩa ũkũigua, waigua nĩ ũgũkuo nawe, no gũkua ũgũkua. Na rĩu hau wagweta rĩu hagũkua nĩho ndĩrenda gũkorwo ngĩrora atĩrĩrĩ, kĩũmba kĩa ngũkũ rĩ, ngĩrora ta rĩu gĩkĩ kĩa kĩna ventilation mĩena yothe, gĩkĩ kĩna marima. Ta tũtarĩrie bata wa kũgĩa ũguo rĩu gĩkĩ gĩakĩtwo rĩ, ũkorwo wĩkĩna. Ũthiaga kũndũ kũngĩ ũgakora andũ makĩte, maigĩte ngũkũ nyũmba ya andũ, na rĩu ũkoraga ngũkũ icio mũno mũno nĩ cirarwara, na cirarwara nĩ tondũ wa kwaga rĩera. No rĩu nyũmba ya ngũkũ bado nĩ yendaga rĩrĩ, curtains, na curtains no citũmĩrwo ta makũnia ũnyitithanie, it is very cheap, makũnia ũnyitithanie tondũ wa ũtukũ na hingo ĩrĩa ĩna heho, na hingo ĩrĩa kwĩna heho. Njeri, tũtarĩrie kana mũndũ no ahote gũtukania kana ahote kũiga ngũkũ cia broiler thĩinĩ wa kiugũ ta gĩkĩ, aige broiler, aige kienyeji ona kana aige layers? Broiler nĩ ciendaga handũ hena rugarĩ mũno mũno, tondũ tũu nĩ tũkoragwo twĩ tũcui. Ũguo broiler ndĩngĩrĩithĩrio kiugũ kĩna ventilation, okay, nene, ti ta ngũkũ ici cia layers na cia kienyeji. Actually ngũkũ cia layers na cia kienyeji cireragwo ũndũ ũmwe, unlike cia broiler. Cia broiler nĩ ciendaga handũ hahinganu, ona gũtuĩka nĩ ciendaga ka ventilation kanini, no ti mũno mũno ta kĩa, nĩ tondũ broilers no tũcui nĩ ũrĩa tũharakicĩtwo gũkũra. Gũkũ thutha wa kũrehe njui kuma kũrĩa mũgũnda-inĩ, hihi rĩrĩa woka rĩu gũkũ gũcirĩithĩria nĩ ũgũbatara thitima icio kana rugarĩ ũcio wĩ ta mũrĩmi? Kuma thikũ ĩmwe rĩ nginya kĩndũ ta wiki 2 rĩ, no twende rugarĩ like for 2 weeks continuously, ũtukũ na mũthenya. Arabu rĩu hau nĩ tũgũkorwo tũkũrĩte kĩ mathagu. Twakũra mathagu rĩ, rĩu 3 weeks no ũhote gũ control 3 weeks and 4, 3 to 4 weeks no cihote gwĩkĩrwo, ũgaciakĩria thitima ũtukũ, mũthenya ũgaciga ũguo. Rĩu nĩ ũgũkorwo cianjĩtie gũcibundithia. Kumagia rĩu nginya na hau cigũkorwo ci now 2 months. In the second month no ũcihorerie rugarĩ completely, na rĩu ci adapt nginya cirekie. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ingĩ nĩ ũkoraga nginya ndũngĩhota gũikara thĩinĩ nĩ gũkorwo kwĩna mũrukĩ wĩho ũrauma, nĩyo twĩtaga ammonia. Hihi ta tũtarĩrie ammonia ĩno ĩrehagwo nĩ kĩ na tũngĩhota atĩa kũmĩgitĩra kumania na mĩgũnda itũ? Kĩũmba kĩa ngũkũ wa mbere thĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩ rough, gĩtigakorwo kĩna nail, tondũ wekĩra nail nĩ gĩthiginaga. So ũngĩkĩra kiugũ kĩa ngũkũ kĩna nail gĩ smooth, kana andũ angĩ nĩmekĩraga kĩratathi, arabu ũite mura, arabu by mistake maĩ maitĩke na kana ngũkũ cianjie kũharwo, nĩ kwanjagia gũkorwo na mũrukĩ, na mũrukĩ ũcio nĩo ũ affectaga ngũkũ. At the same time no gũkorwo kwĩna ammonia nĩ ũndũ wa kiugũ kĩngĩgĩkorwo nyingĩ gĩ kĩhinganu kĩhana nyũmba ya mũndũ. Nona rĩu wetness ĩyo nĩ ũramĩ retain. So in short, kiugũ kĩa ngũkũ you should maintain it dry at all cost. Macini ĩno ĩ haha ũguo no nyende gũkorwo tũkĩmĩtaũkwo wĩra wayo nĩ ũrĩkũ, tondũ nĩgetha macini nĩgetha ona arĩa matakĩrĩ rĩ mamenye ũrĩa mangĩkĩmĩgĩa na mũndũ akorwo ena macini ta ĩno ĩhote kũmũteithia thĩinĩ wa ũrĩithia wake wa ngũkũ. Macini ĩno nayo ngũkũ ciakinyia 4 months, 5 months iria rĩrĩa ci hakuhĩ kũrekia nĩ cirĩaga matumbĩ mũno cianjia kũrekia na gũpekana nĩ cirĩanaga. So ũndũ ũcio nĩ ũngĩ ũtũmaga tũtinie kĩ ngũkũ mĩkanye kũrĩana. He ũndũ ũmwe mũrĩmi augire ũrĩa umĩte mwena wa Nyĩrĩ atĩ aondire ngũkũ ciake 6 months ago, ahambire gweterera. Ĩ hihi gũthiaga atĩ nĩ process ĩrĩkũ ĩyo ĩhũthagĩrwo nĩgetha njui rĩrĩa ciarĩkia gũtũrĩkio nĩgetha wĩrwo nĩ kana nĩ ũgweterera mweri ũmwe na nĩ ũgweterera kahinda kaigana atĩa? Ona ningĩ ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩ rĩega rĩa kũiga ngũkũ? Njiguaga andũ amwe maugaga atĩrĩrĩ, Njeri, ti wega kũiga ngũkũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho, ti wega kũiga rĩrĩa kwĩna rugarĩ. Ĩ hihi ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ wa ma? Reke tũkorwo tũgĩcokereria, nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mau na mangĩ maingĩ.